Sade. Nigwe kuhurira ki? Aciari. Aciari ona Sade matiko ya thimu. Ona matiko coke kumuria atiriri. Ni turonire ni urahura ga irotu kui. Urenda gatia. Riu ana Sade no tondu marokera kiroko matathiete kanithari. Matikoya. Matire na ru. Akimenya hari he kaundu gatarathie wega. Kaundu gatarathie wega. Ana nyina ngari no ahike ndugaciragia twithawirio nawe. Eko ikare ogwaku. Othi araigaga mukesa mbia. Yaikite. Arageirwo ni mwene. Tigiti agakiriko ni kana. Arageirwo ni mwene. Mathia na ndege ya thainya. Yes. Utuko. Eni. Muthenya ucio. Eni the same day. Rekio riu ahurire thimu egethie mutenja athutha. Thutha raije tondu amari about ndege akiumbukire. Yes. Na murume. Yes. Well, women are getting married while still married. It's becoming crazy and crazier day and night. Safi ni mitambo-ini ya Kameme kauka mwingi nigetwo Mansaimo. Nina nigetwo Katta tukihomoka. Asante sana ucio ni mwenda zake Salim Junior rwibonirwa Joseph Kamaro rwibonirwa wetagwo Shariogi ni sharia muvoya kuhenagia. Yes, it is time now you pack and go. Yes, I have every evidence I wanted. Adirire athie kwa naciari umatwarire thiguku ya mwaka amakigura migate na sukari. Ciana ni mwega to kwa radio. Yes. Nionete mundu ngiko social media ini akira just the other day. Yes. I think it was on Friday evening. There was this man mentioning that he's very sad because he's in a very bad situation. Na riu andu magitwikire guku guo riu nikuo mambo yote ona aciari mamenyagira ndeto cia andu guku social media iyo wakira ukaigua kwa nyu kihurirwo na mamu anyu urahurirwo. Yes. Aterere we mucie ndio hani ndikehurukeirio haha ngowethie ku we na ndoingiraga guku social media ri nie riu ndo nie ni ndahedukirwo na ihinda riu na akamaute Facebook we ni John turona John niki nake kaningi ni kurira ararira aririre ka kirira social icio rauga ndakwariirie nie ndanjariirie radio riria twirika kwaria no ari o guku kiumio kiria kike mwagitiga nakoretwo akirira no kurira ararira niki kiamuriria guku social tutiranyita gatoigua tukugete twawe tukurie kana reke tuthikiririe riu mona erai mama niki onao ora matibe erai mama kuhurira nyina yes ito maundu mothe wagitwarirwo kuu riu ri uyu ona kiria kiramo makagia ri na ikamuria ndekira ndaiga atiri andu ona matikiri kindu makionete wataona. Yes. Matikiri kindu matonete arauga atiriri he is married with a wife. Yes. And a kid. Yes. Wanyita mutumia ri akamwira we coming weekend. Yes. Twina kindu gitagwo birthday party ya one of our friends. Yes. Ena ke birthday party. Yes. Ya one of their friends. Na agakimwira riu tondu ndegagithie ri nie ndenda uhero uherutha ni mutumia hoya muthe na akamuthuria mwira atiri tugwika uguo ni ngari kothie no mathari ndingenda urore mathaa nikethe kiwe kinye thaa thita ri. Yes. We ukorwo ni wikite atia wahunduka na keke mwana ni sawa I'll be coming back by that time. mathaa macio ira riu rananirio no rio ndiravangite kuuma ni ithaa riega na riu ona rio ragithirwo birthday ri onake ni mundu oi riu murume ni oi mundu uyu murume ni mundu urathirwo birthday mutumia ucio kana muiritu ni ame muratawe koguo no aguthie koguo reke murekereria agithie ki birthday na kauga wega akauga atiri ni undu wa tondu ni birthday na ndwaigua birthday nyingi thikũ ici ciĩkagĩrwo nyũmba ri no amenya birthday ciaimbirio na gũkũ nja mũno iko kirabu-inĩ iko irabu-inĩ nginya mũro igũ mũro igwĩtĩra birthday mũciĩ akĩmũringa ngũ 10 na icio na ithano ngũ 10 na icio
nigetha riri ona githia ikarathi ri kiria gukigura ri nwanyita na gukihaithia nginya murume gitio ni undu wa kanyamu karia katia kiria etia na ninge mutumia ndagaithie kuhutira ku bathi riri ngi ni mahutanagia muno atumia hata uthia koreirio ni ciekire atia neithirire amumbire ngui 10 icio na ithano akimura ni sawa gethie wethie mathaa ma kindu thaa 8 cia muthenya ri na githe ndagithamba na githe riu ndagicoka kiuma agigitia tegithi cia gukuriera-ini akigirwo hau mucie nyumba gwatigwo kana muiretu wa wira na muthe wanyita no muthe akimwira atiriri ona nie ri ndirona uikaria wakwa ki guku ni ngumagara kwina kabira thie njeke atia ngone kabira akakiagagirira irabu-ini njoke ndi wa hunduke we ndugagiikare agikihagana wega magikimumunyana magika atia agithie nieguthie mutumia ni akura riu nake muthuri ri tondu no mundurume ati mwega weri riu ngithikiriria rugano rwake ri agikiona wega ni aume agikiuma akihura ngari yake mwaki agithie haria macemanagia na the boys na magikiambiriria kuheo kindu makiona mubira exactly makiria kanyama riu no amenya ni cigukinya thaa 3 na thaa ici 3 ri gutire ndamukirite thimu kuma kwi mutumia wake amwira kana ndi nginyire kana ndinakinya akihura thimu ahura thimu kindu mathaa ma thaa 3 ikiaga gwika atia kuoyo agigiciria atiriri haria mari ona ndareka atia ndarameigua na agitigana na uhoro ucio tondu andu aria mendugu matire maundu macio maingi agitigana no ndihora mugiciraniria ati maundu mena kuria muhurira thimu bote arora thimu na miss call akuhurira nekuhura agigieterera muhurire gikinya thaa 5:30 ndari areka atia ndari arahura akiwahura thimu thimu iguthie riu kindu gitagwo voice mail akirwo ko ni kwenda kumwariria ri tiga message wehe no horo haha igwe ndegwika atia tondu ikumukinyira uhoro wambia kurehe thina riu wanyita kabla eciria ndi atia riu egwika ri yakinya thaa 6 yagiciria reke ahunduke na mucii mekurikanire ndagakorwo na thimu ni mwaki ikiri atia ithirire wanyita mathaa-ini macio ma thaa 6 ri akigambia kugeria kumunyita akimwaga riu agigiciria wega riu ni guconnect na arata ake aria agiconnect nao nigetha agerie kana ekumunyita wanyita na agiteithika akiona namba imwe ya arata a mutumia aria ciragĩria menao birthday wanyita aria ciragĩria menao birthday agikihura akimuria ng'ania kwana ate utire na uru no korwo ni thire birthday ya ng'ania na ng'ania ndi kwari akimuria ati birthday yao muthoni akiwa na birthday umuthi na nikuo na ng'ania aguthiaga ucio no uraiga mwire mume na birthday na kiriko twagitigana nake na ndauma gutiuma birthday wengine wanajua kuchomea watu wengine kwa nini sasa sasa maya kulikuwa na birthday akukuwa na birthday utiare birthday utiakiri utiare birthday yes utiare akirona gutiare kindu ta kiu tondu uyu ahurira amwira ona tuma na ng'andi riko twatigana akimwira reke kuhe namba ya mwene birthday ucio arauga ena birthday ucio arauga ena birthday reke kuhe namba yake umuhurire uigwe kana kwi birthday uigwe kana kwina ki kana kwi birthday ona birthday yake ndikoragwo kwa gatano akiathimo tuko akiinainaga riu iromo ikire akuingika akimwira ng'ania njitagwo ng'ania kwero atia wa ng'ania riu ngũragia atiriri kai ng'ania hatondu akinjĩrire ũkire birthday yaku ri na ndirageria kũmũnyita na thimũ na ndireka atia ndiramunyita na ndiramunyita
Akimwera ate birthday. Aje yo ka birthday yaku. Akimwera ndiye ndiuma na birthday na birthday yakwa ndikoragwo ya mweri uyu. No anga hihi mundu ungi. Tiwe wetagwo ng'ania. Niene niye njitagwo ng'ania no ndwe andu ni mahananagia maritwa. Akeje na ithe ndikaraga kuna. Kana wathamire. Akimwera no kunjikaraga no ndwe estate no ko kwi mundu wetagwo uguo tani riu nie ngikimenya naki. Wajita. No menya ni gwaturura. Ni gwaturura. Yes. No na thimu ne thire muteja. Thimu ne thire muteja. Riu agikihura kuria gicagi. Gwa ciari. Unake ni kaka. Akopa kwenda gweterera. Hura kuria gicagi. Akihura ciari na guguo. Nawe. Acio na mari toro matioire. Akapa guguo. Wake ari. Ndaguka. Okay mbite ku. Ona karoka. Okay thiete mbite na kuri ke we ndureke kuheage uhoro. Maundu mangi we ni thino ona tondu waikarire wega ugethia andu othe magirirwo ni mahinda tawe. Ari ukagirwo ni mahinda tali. Oyo aperie kuhorera cia. Ndureke kuyoro. I thought mute. Ndureke kuyoro. Ekuhurira aciari. Riu Sunday. Sunday. Niguo kuhurira ki? Aciari. Aciari ona Sunday matikuoya thimu. Ona matigucokia kumuria atiriri. Ni turonire ni urahuraga ira utuku urendaga atia. Riu ona Sunday no tondu marokera kiroko matathiete kanithari. Matikuoya. Matire na ru. Akimenya hari he kaundu atarathie wega. Kaundu gatarathie wega. Ona nyina ngari no ahike tugeciragia twithawirio nawe. Eko ikari o gwaku. Uthi araigaga mukesa mbia. Yaikite. Aragerirwo ni mwene. Tigiti agakiri kuna ikana. Aragerirwo ni mwene. Mathia na ndege ya thainya. Yes. Utuko. Eni. Muthenya ucio. Eni the same day. Rekio riu ahurire thimu egethie muteja athutha raije tondu amari about ndege akiumbukire. Yes. Na murume. Yes. Well, women are getting married while still married. It's becoming crazy and crazier day and night. No one is safe now. Yes. No one is safe. Yeah. Ucio ni muthiu. Na aratiga mwana. Riu aratigeire muthuri uyu mwana uria amuhete. Eni. Mwana maraciarite nake. Yes. Na muiretu. Na mnamtigira muiretu wa wira. Aya muthuri wake riu marathie riu muthuri ungi wake. Ndirai kwiriwa na muthuri ti higo. Mukurania nake. Muthuri ti higo. No mucenjia ria we. No mucenjia. Ucia negenete ndario waranegerio niki. Agikone muthuri yake. Nari gwa ndoige maretha financial freedom teo. Yes. Azoke mire ugutinda akiregera. Aregerio niki. Andu auge huri. Andu e moko iguru. Auge myself once more. Yes. Riu aregete muno guku. Auge gati ndari ono ndu tocio. Andi ramwe ona ndukona. Yes. Atumia maraika mena athuri ao. Mukesa mbia. As you are speaking, aciari ni moe. Riu kwanja ucio niguo ndu ukoragwo wa magegani. Ati aciari ni makoretwo makimenya muthako na kumenya riu muiretu wa hihi ni wokoretwo akimasupport ri. Yes. Maka muiretu akamera mutikari inyo mutikanyu ona mwahurira thimu mutikoe. Riu ucio nginya aciari moe muthako ucio igana kwa igana. Yes. Wanajua hiyo. Ate uyo ni arate mugathia mukagithanagia hau ugo na aciari. We imagine weteira mutumia kabu na ukamuhagi na ukamumumunya ate athie acoke mbere ya thaa thita. Na ngagathia kiugaga we guguthomithia lesson utari wathoma. Ugutura uthomagwo nawe ni arume ari. No kinya warie. Andu magire na ngoma. Na no igete aciari aku thiini wa muthako uyu. You know, let me tell you. Etareke guteithie kwire. He undu umwe ingienda gukwira ndagika ino. Tariu nyina wa ngari kana nyina wa mburu angithihota guthii gu convince aciari ake. That is enough. Yes. That is enough. Matatu ni ahota guthii kweka atia? Kuma convince.
na makonvince we ureta koragwo wi mwega yes nwanyita no ria atari na future nawe na uria ono tari no hoti no ria irresponsible we irresponsible yes na maiguthio na ndiondete mundu ungi mwega ringi na toko ni mundu wa itora riu kana mundu mwaine nake tene nwanyita tondu guthiaga ugu na ndirakwirie nigetha umenye ni kuru taru we ni uratiga no utige gwaku na nyina wapo atige gwake yes muhikani ati na mwiraga andu guku social media ati ni mwage na mukancurage andu ati ire ina toxic relationship ati na ithuĩ nginya wĩtĩkĩra gũkauma ũndũ ũcio warie mũtarage andũ tũtarage andũ gũkũ tũrĩ ithuĩ tũkahingũra machannel mwĩna machannel yes na kambĩrĩria wega mũno ũkaiga I was in a marriage for 20 years yes and I was never satisfied in that marriage na kaiga I was in marriage for 15 years, I was never satisfied and I was never contented in that marriage. Yes. Mukapirira riu gweka atia na kwiraga andu aria angi to nginya tuikare kihiko-ini. I was married by a narcissist. Yes. Wacoka riu ukarikia na kuga ati a husband is not a kidney. Uwe riu ukurathie riu. Mohoro mahirahi macio maimarite thutha na maka wira. Husband is not a kidney. Otiga muthuri waku na niĩ ndige mũtumia wakwa tũgacemania tũkaikara tũkamberia gũtaraga andũ gũkũ mũratara andũ yes koguo reke tuge atĩrĩrĩ ũrĩa ndakwĩrire life has no balance. Yes, that is one thing. The second ndũgaikaraga ũĩ atĩrĩrĩ in a minute anything can happen. Yes. Kanga ukijua hivyo. Be ready for the unexpected. Exactly. Yes. Akicoka agikwira atiriri kaundu itendaga uriganirwo. Ngoro yaku ni yaku. Yes, tukana kumenegera ati no amenegerire mundu. Ikara nayo. Tekorathuka muno gukeha. Ikara nayo. Mundu athire criminal. No kuri ale position criminality. Mundu athire criminal. Irathie itaumukite. Asante sana. Ni mitambo ile ya KamemeFM. Ega kuruta ri kuruta tigucokia aca neno thiri ine ya ngai eno ni ya ngai ya bata muno yo message. Now let me tell you, yes, Helen ndi imwe by the way tukoragwo tutari nayo na ni thinditie andu aingi muno makiria na maundu maya ni maundu ngiona ngite tondu ngai no akihangite miaka na korwo haha ndiroreire tu maundu. Yes. He kiugo gitagwo kuramata kuramata na kiugo ti kiugo kingituika ati ni gia kuyo oro uguo aca kuramata ni kunacha kuramata ni gutigirira ati kiwe we nakio ni wakimenyera na ni wagitungata no horo cio ndukoragwo wi horo wa itheru. And let me tell you gwire ati haria waigua ukaigua ati indo ciathie na mwene ndio kana rwaigua uguo ati indo ciathie na mwene atikoragwo kindu kingi ni tondu wa failed lessons when it comes to uhoro ucio ri wa kuramata tondu kaingi na kaingi ithuĩ turi athuri ni turetungumania muno ukerutaniria ukagia na biashara ukahingura biashara kuria nyamakimana kuria kungi ukahingura biashara ya kugiraga indo kuma na njokirehaga no biashara iyo ciana ciaku iguikara wega nginya hindi ria by the time imagine nginya ciana ciaku iraikara wega nginya me colleges. You can imagine? Yes. Me college. We are living a soft life. Soft life. Ono ngimuria wega kiria wikaga ri. Matio Tabaka Matio Matio ate baba nyuta wiro liku. He's a businessman. He's a businessman. What business? Anaitaka tau. Anaitaka tau. Matile na information ya uria we wikaga. They don't know. Yes. What you do. Matio kiria wikaga. Yes.
na nĩ ũkoraga kaingĩ na kaingĩ biacara icio nĩ ũkoraga atĩ ningĩ mũgĩkorwo no athiĩte handũ hangĩ hakinya ndarenda kũruta biacara na mũtumia arenda ũigĩre mũtumia kawĩra na hau we nawe ũrutage mwena ũyũ tiguo rĩu rĩ biacara ĩno yaku na nĩ biacara ĩreka wega ũheagwo nginya matenda rĩngĩ nĩ thirikari here and there kana ona rĩngĩ nĩ private companies nĩ makũheaga rĩngĩ matenda here and there no biacara ĩno ciana ciaku biũ matiũĩ wega kĩrĩa wĩkaga rĩu na magakĩigana ũgoka ũkangora ũkanjĩra ngwandĩkĩre mũrũguo ngagĩkwandĩkĩra ũgathiĩ harĩa hangĩ nyandĩkĩra mwarĩ ũkandĩkĩrwo kĩũndũ kĩa mũthemba ũcio nobody wĩ thĩinĩ wa biacara ĩyo yaku and then it happens that you hit the ground ihinda rĩaku rĩgakinya Ngai waku ũgagwĩta gũtirĩ mũndũ ũmenyaga angĩambĩrĩria with that business gũtirĩ onau gũtirĩ mũndũ ũngĩmenya biacara ĩyo ĩthiaga nawe gwĩgeka atĩa ĩgathira o hĩndĩ ĩyo wĩ haha njarĩ ũwonaga haha rĩ ũkomaga igũrũ wacwagĩria ciuma gũkũ thĩ nĩguo na ũngĩrora wega rĩ rĩu ũngĩtonya rĩ ũkoraga nĩ ciana ciao ũngĩhonjahonji ũhoro wa biacara ya gwacio iria ciuma na iranga na ndũĩ rĩ ũkwĩrwo yambĩtio nĩ guka wao wokĩte gũkũ 1940 kĩndũ no wambĩrĩirie biacara ĩyo ĩtũraga ĩtiganagĩrwo na ndĩrĩ yakua na ĩtũraga ĩna connections o iria do you kind of understand they know who they work with nĩ mamenyaga koguo biacara ĩkagĩa na kĩndũ gĩtagwo longevity atĩ biacara ĩyo nĩ ya gũtũra na ithuĩ tũtikoragwo ũguo tarĩu ũngĩrora tarĩu ona ũngĩrora tarĩu gũkũ Kiambu yo yenyewe rĩ Kiambu kũrarĩ na mĩgũnda mĩnene mũno ya kahũa Kiambu yarĩ na athuri maramataga kahũa kau na makaramata mĩgũnda ĩrĩkũ na mĩgũnda ĩkandĩka andũ aingĩ mũno makĩria no rĩu ciana iria nacio ciatigĩirwo rĩ na mba nene ĩgakorwo atĩ matiatigĩirwo ũhoro wa kahũa wa kũramata kahũa tondũ mwana ũcio arakira akehũria atĩrĩrĩ oya karĩhagwo rĩ akarĩhagwo rita rĩmwe mwaka mbeca ikoneka rita rĩmwe mwaka na plot nĩ mbia cigana akoya no mwene fisco Jiguani magũraga mĩgũnda nĩ mwaũra no kona namba ciake ndirĩ no ngwethere thutha wa mwaka ũkaigua fisco makĩanĩrĩra atĩ ploti ci handũ hega mũno ciĩna tĩri mũtune ciĩna tĩri kĩ proximity ya 5 minutes to CBD atĩ kuma ndagĩka 15 gũthiĩ CBD mwana ũcio ndangĩhota kũramata ndangĩhota gweterera mbeca na korwo mũciari nĩamuonirie akĩmuonia atĩrĩrĩ ũngĩhota gũthondeka mbeca ici na mwaka ũyũ rĩ ũgũcirĩa ihinda iraya mũno wanyita rĩu nĩ ũkuona ũguo nĩguo kũrathiĩ rĩu we nawe ũngĩkorwo wĩna tũmaũndũ wĩkaga na nduonia Jayden na arĩa angĩ rĩ kana okorwo nĩ Saimo ndonie ciana ciake ũrĩa ekaga rĩ muthenya ũrĩa ngahurũka rĩ indo icio nĩ ũigua mũndũ akiuga atĩ na indo rĩ nĩ irĩ mwene indo ciake nĩ iramumire thutha atĩ iramumire gũtirĩ kĩndũ kĩguo gũkuma thutha tondũ Biblia nĩ yugaga wega atĩrĩrĩ mũthuri arĩa wĩiguĩte rĩ ona atigagĩra ciana magai nwanyita ũratigĩrwo igai rĩa gwĩka atĩ ũratigĩrwo igai nĩgetha rĩgũteithie na rĩkũgune ũhote nawe kũrĩtwarithia mbere but you see gwakinya nĩ ũhoro wa kũramata hau nĩ tũkoragwo na thĩna mũnene mũno especially ithuĩ Agĩkũyũ kabiacara karĩa ũrĩ nako ndũngĩenda ona mwana waku akĩburera hau akuhĩrĩrie one ũrĩa wĩkaga na hĩndĩ ĩyo biacara ĩyo baitha nĩ gũthondeka nduthi no ndũrenda mũrũguo akorwo arĩ hau na we nĩwe ũĩkaine ĩrio ũhoro wa ũthondeki wa nduthi ũrĩa mũgacĩru ndũngĩenda kũigua atĩ mũrũguo hau atĩ ũmuonie atĩrĩrĩ cũkũ ĩcenjagia atĩa ĩcenjagio na thĩna ũrĩa mũnene wa nduthi ũkoragwo wĩ haha ndũngĩenda mũrutithanie wĩra nake na nĩ arĩkia form 4 kaba mũgũrĩre nduthi akũrehagĩre ũthondeke na ũkamũrĩhia na kũmwethera white collar jobs kaba guo ereĩria rĩkũ ĩyo
eria tino amenya riu ngimenya ko ciana ni mukuhitani murigiana nao reke athiaga thukuma tandu urangina kuga kareaga yathuka igire mukumenyana muno ndigegera ningi ati wona twaingarira kamenya kuria ndathi tukumenya muno ti wega yes reke agatharira tarume aria angĩ na kũu waringa thĩ ukaigua ati kawira kau uguo ati karakumire thutha kana ona ucoka ukaigua atiriri indo ciake cieteithire na ehetukiri ũguo nĩguo gũthiaga yes tondu andu aria watigire aria moyo uria wira waku thiaga ni andu ana kuu jatia andu ana kuu jatia ku they cannot even be able to run kiria wina kana twina andu kureka riukaro ivangi mena iganda nene muno cia guthondeka marangi cia bao cia ke ana Gikuyu ona uga mundu angania ndienda mundu ahairia no kamaikara na kuu ndimateithagiria na kuu na ukiuruka uguo ati mundu iguaga ati wira wake weteithirie na manager wake niwe gwiteithia naguo ekwoya nginya ma connection na contacts na aria by the way murarutagira wira tondu nio they know yes hindi rio ngere harehire mundu waku ona ko ni mwana omwe waku murehe hakuhi uwe atirire ndirio igaire ringi katia ingimugaira uhoro wa kuramata yes no riu uta imagine taruo konta ciana iria ciaku cionaga waingira na pizza itimenyaga kuri urutaga ona ukikemoria kuri urutaga wira maiga matiwe to matikeiguaga Gikuyu baba yenu anafanya kazi wapi anafanya Katau anaenda Katau anataka arudi usiku sana ati kazi gani huko Tau yes Matio uri ungitwika ati ndi ureka weri how comes ati ndi tware mirwo na let me tell you na nikyo wonaga ati ringi na ringi ni kuri in fact ona kono mundu no erute na mundu gwitwo muhindi mwana wa muhindi akiuma cukuru yagicomoka cukuru akoragwo amenyete kuri arathi aitumorura na maratathi na ithe wira mwega muno andikite andu aingi muno andikite kandika nginya njaru mundu wake manager wake moya 400 no mwana arauga ati gutire wira na koria ati niki wagite yes niguo aragio wewe umekosa nini mimi nataka job at least sasa nifanyange vitu zangu tu umekosa nini sasa sijakosa kitu lakini nataka job yangu ati ndio hayago nginya kile sitako ndoi maintenance si uko mpaka na maintenance kama what's wrong with you ni nini mbana yes ati aga pesa huragira manager agaikirio mbia yes ati riu kuma hau ri iria kamwira atirire okay fine kuna vitu na organize here and there let's see whether there is anything that is going to materialize ucio ni ithe yes they tondu riu aramuriria wira kuri aratake muthenya uria hingaga ritho guo ucio manager yes na ni mutaita era mwathani o uria ndiraturaga kuragia niguo weka riu horo ruothe ni wakwa tondu ma accounts mothe niwe uicirana gwatia niwe wina nginya client ona niwe utumagwo nginya bengi guthii kuruta mbia niwe wina kila kindu yes riu coka kuigua atiriri ati nona nyumba iria ukamirora kona ukagira nona nyumba iria mwene kuwa ari mutongu muno ari na kiganda kinene muno kure karoivaga ari na kiganda endagia no endagia marangi maria maingi yes nkuri kari kigwathia akuga ndagikuire na wira ona ni aingira uti kindu kiendagirio riu akuire na wira imerereirwo nginya ni mahuti riu you see yes where else involve those who are close to you yes tondu ndũĩ rũciũ ukiroririe 2 weeks ago ngĩoririe kawĩra uhoro wa wiki ĩno angĩrakũbangĩire wĩra wothe wa kaunti akũrehe na matinga magathiaga kwenja bara ĩrĩkũ angĩrakũbangĩire wĩra wothe wa kaunti rĩu araino nawe mwendwa Rusi andũ makwendete nĩ mũrega baicu ũramũinĩra you never know yes you don't know wewe utia wikara ati tariwe the beginning and the end yes you cannot live like that you are not the beginning and the end no urore na ndigwenda wike utuiria waku no uchunguzi waku uthi urorete no kiurangagiriria na ni ukuigua twina indo nyingi muno cia Gikuyu ciureire moko-ini ma andu angi yes na itigunaga na ititeithagia nginya family ciao
Andũ nĩ megũkwetu story tu. They will tell you. Kwanza oiguaga maita maingĩ kwerwo manager ũrĩa warĩ wake tondũ nĩwe warĩ kira kĩndũ wĩra-inĩ ũcio wake rĩ nowe woereire ũkoria arĩ mũndũ arĩ mũndigo na mwana waku arĩ mũciĩ nĩagire wĩra no atĩ nĩ ũmũheaga maintenance koguo ndabataire gũtirĩ kĩndũ araga mũciĩ umuthomithie we wendaga waikare thukuru ati ndurenda moke hau tini mekumenya muno Ciaku akuja hapo kwa hiyo job atajua sana graduate na gĩkĩo kamwĩra acoke ku athome kĩndũ kĩngĩ ũiguaga no ku graduate ara graduate we na masters na arĩ o nyũmba o hau mũikaraga ũthia okoria karathi mũngĩgĩa andũ ũmũrie kĩũria ũkwĩraga atĩ mwanake ũcio ũrakwacũĩria kĩranga ukamuria ena miaka igana ena miaka 22 ukamuria wira wina miaka 80 ano wao wina miaka 80 nditikagira uguo ndikagia continuity no rathi ugakora hau akora kimwana kiu kiragwacuiria kiranga ithe hau na gukawe hena kairitu kao kare karoya mbia haria metereire gukawe acinwo acinwo riu kimwana kiambatire ki ngathi kiambatire ngathi tondu uguo niguo mathiaga it's supposed to be like that, so there is continuity. Mundu uyu mwanake uyu kumenya amenye nginya client ni ya amenye wira ni uriku bengi account ni iriku anajua kila kitu mutumia aku amenya wira uria rutaga amenya wikagiria mbia cigana niki muthuri mo uko ndendaga uguo ugikama mutumia aku na riu gutaiciragia unyendagiria iria thondekagira andu yogati na kiria na mara amwe iria riagite mu ng'ombe icio ndiamenya thina wacio niki ndurenda andu mugitukania mbia aza na iria no warakama no kumwenderia ndirakwĩra ũmũhe ũmwenderia nĩgetha mbĩrĩrie we nake rĩu variation wathiĩ na gũkũ keraga ndũĩ by the way ũngĩambia kũinclude atumia maũndũ-inĩ mamwe nĩagũkũmenya mũno atakujua sana ndũkahuhia na ndũkĩmenya by the way agĩcoka gũthũkĩria wĩra owe mwene karigwo mũkamo nayo ũgatina gũthũkia wĩra irokanĩra basi thank again. Kurira rege and that's the spirit. Hata ile mambo ambayo unapatana nayo inaona inakuwa ngumu zaidi. Au unasema ya kwamba sitalia. Kurira rege. Okay, hata kama nitalia kama hawanioni. Hamtajua. Mutikemenya nekorera ona no ndire. No mutikomendera katia. Ndirarira. That's the spirit that's going to kill you very soon. And I cry and I don't let you see my tears. Yes, let people see them. Let people see it. Let people see your tears. Andu na guku wina ki? Wina thina. Tariu ngikoro ni ukonyoragwo ni nyina ngariri. Riu uri ukamba gutwara ndagika ithano tondu urenda kuririra. Nikaca ngauma. Kana ngakira maithori makanera macokete na nda rira twire twihana muthoni utwire gwaku gutirathie wega waidi komete na iria ngihurwo ni nyina ngari na ciana ciake ona ndoka kabula ni frame ndiraguthiro uritwo ni wena ciana ciake ararikire tukumugiwa gũkũ ndiraigua ũrĩa hana unaona kiundu kiu uiguaga ati arume ni strong ndwaguo kwaria ndwaguo kurira ndwaguo kuga atia riu ri hau niho riu thina ukoragwo no riu problem ira iho nene ni atiriri what we don't advocate is letting you as a man let your children see your tears your tears wari no gitungumanagia na ciana ciaku ni irona ikarigwo atiriri daddy yake daddy is the strongest person we know una no twetigirite ri
Ikakoragwo ona ngikahitania na muthuri uthiete tukanareke muruire mbere ya ciana. Mutingirwira mbere ya ciana. Never. Mutingirwira mbere ya ciana. Tondu mbara icio nicio icokaga ikoragano. Yes. Icio nĩ njũru. No aikorwo wĩna kaũndũ rĩ karathiĩ na mbere rĩ, probably is a problem that you have in your house at home, o wĩna thĩna gatagatĩ gaku na ciana ciaku, gatagatĩ gaku na mũtumia waku. Ũngĩkira problem ĩyo ndĩcokaga ĩgeka atĩ ĩkarehe thĩna, nĩ ĩrehaga thĩna. Nĩ ĩrehaga thĩna na ĩgagũtindĩka mũno we, especially you. Rĩu we atĩ we nĩwe mũthuri ũrĩa wĩtĩtwo mũthuri wa nyũmba ĩrĩkũ ĩyo wa nyũmba ĩyo, na nĩ ũkaga na gũkũ njokaria ũgakora ona andũ angĩ mamenyire gũsolve maũndũ macio tene mũno waria. No we harĩwe maũndũ macio nĩ kĩrigana nĩ mageni harĩwe. Wacemania na andũ makora ũguo tu we ndũikara thĩ icio nĩ ndeto ciana ikara thĩ nguonera ndekire ũngĩma wĩ strong uikara thĩ nĩkĩ. Ukamuracania ona rĩngĩ ota gũikara haha rĩ tondũ ndĩraikara haha ahũrĩra thimũ rĩu ningĩ no nyinũkire no nyumire haha. Ikara thĩ nguonera ndekire kũrĩa ndekire. Yes, and you get the solutions to some of these problems. To rĩngĩ na rĩngĩ ona mathĩna mangĩ nĩ ũkoraga nĩ blackmail. Nĩ ũndũ he kaũndũ hihi wekire nĩ blackmail. Ta rĩu kairĩ tutagakonaga hano gakũ blackmail ũrĩa ũtarĩ wona, no rĩtindaga haha ũkĩgirĩka ũkĩrĩraga ũgoka koraga atĩa. Rĩu niĩ ndĩrarigwo rĩu gwĩka atĩa niĩ tondũ rĩu harĩa nginyĩte rĩu maũndũ ageria gwĩka ũguo arauga gwĩka niĩ ndiramenya ũrĩa gwĩka. Gakwĩra niĩ tacio ngoretwo nao tatano rĩu okorwo he andũ matamakagia rĩu nĩacio ikara thĩ we itatamba wenderio ũyũ akiuga nĩ biũ biũ nĩ agũka gwakwa arenda gũka mũciĩ rĩu mũciĩ arehe kana kau mũciĩ rĩu na ndĩrarigwo rĩu rĩ arehe mwana mũciĩ gwĩka atĩ. Gakwĩra ona wa mbere niĩ gwakwa ndarehaga mwana wa mbere wakwa rĩ nĩgetha hote rĩu kũmenya maũndũ ma ũrĩa ndĩrĩndiraga namo rĩ twatigana rĩrĩa twatiganire rĩ acokirie akĩwahonoka gĩthomo gĩkĩ gĩa kũrikĩra nĩ arikĩrire mũno makĩria. Na hĩndĩ ĩmwe agĩcoka akĩhũrĩra thimũ akĩnjĩra rĩu ũndũ ũrĩa ũtigarĩte tu no wakũherera nyina wa mbũrũ. Oke mwĩre ndeherete mũno nĩ ũrĩ mathĩna marĩa namũgereria nĩ tondũ rĩu hĩndĩ ĩrĩa Saimo atararaga gwake nĩ niĩ twakoragwo nake okere nyina wa mbũrũ maũndũ macio. Gakwĩra kau kwa ndakahũrire ndaburaũ hau mũthuri njĩra ũrĩa wekire tondũ njĩra ũrĩa wekire tondũ we tathiĩ ũrore nyama ĩyo kana ndĩhĩire ikora ndirĩgwo nginya nyama tengĩkĩra haha tondũ ũrĩa anzaya atĩrĩa ndĩnayo ũrĩa ũkũnjĩra ũrĩa ũngĩaria na thuri makorwo magereire maũndũ kana angĩ mũgacemania mũkomanĩrĩria akora ona gwakwa noguo kũrĩ wanyona ũguo wanyona rĩ noguo ndĩrarĩira gwakwa noguo kũhana we ta mwenderie njohi igĩrĩ haha mũgagĩikarania mũkaria mũgakunda. Thĩna ũrĩa ũkoragwo wĩho with men is that sometimes they think that they are so strong. And thĩinĩ wa rũgendo rũu rwa mathĩna rĩ arenda atuĩkanie wika. Rĩu nĩho acokaga kũigua anga ndũĩ anga iũndũ no ngiumĩra na gũkũ arangia na andũ arangia na andũ ũtekwenda kũmenya kwanja nĩkĩ megũcoka mauge mũndũ agũthiĩ kũhe ndeto icio mũka thĩna wake ũcio nĩ thĩna wake nĩ athiĩ akamũhe no we ũndũ ũcio nĩ ũkumire no ningĩ ndũngĩgĩthiĩ ningĩ ũkĩitũrũragĩra Every Tom Dick and Harry. No, you know who to tell. No nginya ũmenye ũyũ ũngĩhota gũikaria thĩ ũmũhe thĩna waku mũndũ ũtarĩ mũgeni mũno nawe mũndũ ũkũĩ mũndũ ũrakũmenya mũndũ mwana rĩithania na mũkanyuithania mũndũ mwana ikara thĩ mũgateretanga mũndũ mwana hũrithania biacara ĩyo ũndũ cia mũthemba ũcio nĩ ũramenya mũndũ ũyũ na nĩ ũramenya kana nĩ mũthuri wĩkinyĩte kana nĩ mũthuri kĩhũngũyũ. You know them na makĩrĩ kuo na nĩ ũyũ arata aku tau niĩ ngĩũĩ kũrĩ o mũndũ ũngĩhe ũhoro ona ũtathirĩte wega gũkwĩra reke nyambe thiĩ kĩoro akahũra thimũ nĩ ũramũrĩkĩria rũgano na twara na Katta Wega ũguo arangua mboti reke nĩ kũgwĩta reke ambe ahe ũhoro wega
Kauma kioro riu ningi gacoka metha-ini agicoka agika atia he andu gukwĩrĩtwo nyitĩrĩre ũguo ikoetire mũthuri Oile mũthuri mũrata waku ndũngĩhe andũ ndeto ũcio gĩthemba kĩu mũndũ endaga ningĩ ũgagĩtuĩria nĩgetha ũgakĩmenya atĩ ndeto icio ndaheana rĩ it's just between me and him na mũndũ ũcio na nĩwamenya ndeto icio na itingĩkinyĩra mũka tondũ mũthuri wĩkinyĩte tondũ athuri makĩrĩ o kuo na kũrĩ angĩ nao ũngĩheo ningĩ cikinyĩre mũtumia mbere ũkinyĩte mũciĩ mũtumia arago nĩ uma gũkĩaria nĩ waria rĩu nĩ maũndũ nĩ mathira rĩu we wĩ gũkũ wĩ mũnene nĩ wateithĩka rĩu ndwakĩgunĩka nĩ wagunĩka ona nĩ ũraiguĩka ona harĩa mũkwaragĩria rĩ nĩ warĩa wahũna ũranungo nyama ndĩraigua mũkũrĩa gacoma nĩwe ũgũthĩnjithĩtie mũkaguo yakinyĩirwo ũrĩa ũthire atĩ nĩ mũthuri mũrataguo wa bata mũno kũhe mũkandeto mũkĩtigana ũguo areire mũkaguo kũrĩ andũ by the way matũma no ndũkanatue atĩ wĩ strong mũno mũthuri nganatue wĩ strong mũno yes thima kwĩ angĩ nao rĩu ningĩ ũkĩheaga ũhoro wahe ũhoro rĩu ningĩ magagĩthũkia rĩu ona biũ no nginya ũmenye kũrĩ andũ matigarĩte andũ mangĩheo ũhoro andũ mangĩgũteithia andũ mangĩtũma ũigue atĩ ona ndeto ĩyo mũrigo ũcio ũgũkuĩte rĩ nĩ waũkwo nĩguo na ndũrĩ mũnene ũguo ũkuonaga tondũ mathĩna maingĩ by the way nĩ maya wonaga ma family tondũ ta rĩu ona korwo wĩ wika ũngĩgĩthiĩ kwaria ciao gũtirĩ rĩu no ũkĩthire ũkĩra andũ ndũrĩ mbia cia gwĩka project ũrenda gwĩka kana maũndũ ũrenda gwĩka wĩ wika rĩ nĩ ũhoro wa kwaga mbia tu ta rĩu ona korwo wĩ wika no ũngĩkũragia wakinya mũciĩ thaa cigana gũtirĩ ũmũthĩ nĩ wacera tĩ wakinya thaa igĩrĩ hĩtũkĩte ũgwĩcia ũgũkora ũgũ thaa igĩrĩ ithuĩ ndũĩ tũkomaga thaa igĩrĩ mũtumia ndaiguire gũkũ akiuga mitandao-inĩ atĩ ndahotanaga na mũthuri ũingĩra nyũmba thutha wa thaa inya cia ũtukũ ndakira ndĩraiga ũcio ndatũĩ ĩrĩa tũkorwo tũkiumĩra andũ tigĩkomaga taũni no nginya tũthiĩ thabarĩ ya kũinũka agererĩ kũcio ndakĩotana mũndũ raingĩra ũrainũka after thaa inya mũthuri wakwa oku kana rĩ agua atĩrĩrĩ matiũĩ hĩndĩ ona he ũndũ ũkaga ũgathondeka mbia mathaa macio oraigua indoka atĩ mĩtiendaga inegeni ĩni kana ũkarĩa irio ũrathũkũmĩte mathaa o macio ĩrĩ atĩa ithuĩ ndũgũkĩona wĩyũrage atĩ na maũndũ ũreyũraga na maũndũ na nĩ ũkirire ndũngĩaria na your brother ndũngĩaria nginya na andũ anyu nginya mũciari ndũmwĩra atĩ nginya mamu wanyu mwene ndũngĩhota kũmwĩra maũndũ ta macio rĩu gũkũ gĩgĩthomwo mohoro kũrathomwo atĩ ũkirĩte kĩeha na ihoru itũũra-inĩ rĩmwe thutha wa mũthuri ũmwe kana mwanake ũmwe kana whatever kũraga mũtumia ake na kũraga ciana ciake na thutha ũcio gũcoka kwĩita nĩ tondũ wa kũrega kwaria what is that talk twĩgũkũ reke ciario na kũu ciĩragwo nĩ ciaku irario na kũu no ikiaragio we nĩ ũteithĩkĩte aria nginya na andũ anyu mere this is what I'm going through tondũ mathĩna mothe matininagwo nĩ mbia tondũ andũ amwe mekaga ũguo iguaga mũndũ ũcio ararĩ na indo ti mũndũ ũtarĩ nĩ mũndũ ũrehotete nĩ mũndũ ũrarĩ wĩra mũndũ ũrarĩ biacara-inĩ ciake no akirĩte na kĩũndũ gĩkamũimbĩrĩra nake caitani hĩndĩ ĩyo akoragwo busy amĩkaga sure we surrounded wega you are well surrounded na agent yake kana akerehe we mwene tondũ ũkĩrĩ potential customer akerehe we mwene nĩgetha kũihũria matũhũhũ thĩinĩ wa meciria maku unafanya kitu hapo mpaka watu wanashangaa mpaka hiyo usionongani yule tu usionongani yule tu we cannot imagine na ukora nagio what could have led to this what ka hiyo na gutiramenyeka mundu ucio arakĩrĩo sawa kaigua mundu akira kaiga ni sade tu akionire muvira wa Liverpool nake tuonena na ndona nagio ndu na ndari no ndu na akenire muno tũrũmanĩire nginya Kenya hau na no watwĩraga tũkũinũka agatwĩra kĩtũika ikare kidogo kumbe mundu ahithĩte kĩrĩma thĩinĩ wake andũ aumĩre na gũkũ aria na andũ okacemania naniĩ ngakwĩra ikara thĩ na agakũria kana nĩ ũkũhutia toti mbere ya maũndũ mothe mũtũrĩre ũtakĩrĩ mũritũ ũguo
na uti mundu kona manyuengi yagu muturie ti muritu guo asa riu keguo thi uikare thi wike kindu gitagwo analysis ya gwaku yes wina karatathi na karamu wone uteithikaga atia we ndio kondo andu rateithika ukure akone kumateithia tu uramateithia o kondo rateithika wike atia ukure kana ukiambiria gwika uria nawe no wamba guteithika gicunjĩ kĩrĩa kĩnene eno ratire bata taru he bata okorwo guku asa aiko nduri kindu ona mwicho amwe gutire etio thio kambio ndungi yes ungigeikara thi gwaku wone weka mathabu wone nduru teithika urateithika ri niki ureka kuu kura ndukure no tige andu ene na andu Ngai meki methayo no riu wewe hau ukirite na maundu o muthenya ugathi upairite o muthenya ugathi wongereire ndungiaria ndukuga undu ni taru guka uhende tu cia gwaku ni possibility ya gukwira ume koragwo iguru gukira ya gukwira uikareria ukira kana mucio ndako igwo uguri gwana kuringanaga na ri na story woga na we hana atia ni kumithikiriria Ngai wa aca hau we ni uragiika muno abothi wethe handu wabothi wethe handu ngihurukira wihurukire we he your time exactly no riu ukoraga mundu rume akirire na thina wake wacoka igua ukoragia ati niki na me uragite kwiyuraga wewe uyu ayakiria aya gwicuria na kunyua dawa aya woigua metagwo middle class woigua mundu ahura rori na thutha ri kana ukaigua ati ni ahura muti ri yes ake maikoragwo mabangite ta miaka iri kana mwaka kana mieri ni atwaga hitukagira handu akona muti uria niguo kandio ni onaga uria niguo kandia agithiaga kinyua tucohi twake nigetha ndagakiigue ruo muno akamenya riu ni hingo ya kumikinya guti na andu aingi bara akahura muti ukoria niki riu atumaiga twathi karuni kamaiga maria mathi mutumia ndu womenyaga akamenya uyu ni haria ndiramukinyitie uyu ni haria riu arakinyite kuringana na tumaundu turia haria acenjeirie agikira oro rimwe aramenya no riu inyuothe mwi niki ni accident inyue mwene mutino wa barabara yes no mundu akirite na maundu uguo aibete ahana kirima githuri ngoro ni kumera imayure yes handu oke na guku arie nake ucio wa waimeri mamwire muthuri ekaga ona nona muthuri reke twambe gukuonia mburi kuthinja mburi kiuke kuyu ugikirutia hau ri kagutarahorera wakimenya undu mweru waikaranga na thuri githe mutikuhota mwaraniri ndirakwira the truth of the matter tiga uiguaga ati anga taranyuire ndawa ara ni arecuririe akarethe anga nake angareke tiga nacio thekarondierete andu aingi muno mahurukite tuo makiendaga mundu akehurukia na akamenya kuhuruka na gakari gaka gako kuhuruka na kuhuruka aturaga ahitukaga handu akona haha ti horu haha ti horu riu nyumugaitigwo mukiuga niki ni mutino wa barabara no ngatha ikuria thiini wake ni aramenya ndui ndangikiaria we no ari ndagira andu mundu nje turagianite muno agwikira kaneti uthiu akiri uguo andu othe makamuna maundu ni makwagira no ni aramenya nie ni ndiratumire mundu ucio athii ku athii ndo cia kinya hau ni nie ndimukinyitie ngari yake ona yarorwo akioneka ena cuba ta igiri uguo cia kiria cia black na kenduthu ira ni aranyuite mundu ucio ni anyuite muno kuhurukirira mathaa ma hakuhi ma rucini anyuite muno atindite muthenya mugima akenyua na ni athamangire irabu na ni ari mukenu muno mundu ucio tondu ni ona kugurira nginya maweita aguragira nginya maweita mundu ucio mundu mweta makakamani kiungwiraga ati rigitari magikuaga nikiraga mundu we nitagitaga mundu mundu ucio nuone gukena kuu yes mundu ucio akiri mukenu muno muthenya ucio mukenu muno amenyaga ena appointment na ngomi yes iniu yes tada an appointment o rĩngĩ na rĩngĩ nĩ wega kwaria mathĩna mothe matingĩninwo nĩ kwĩyũraga aca mathĩna maninagwo nĩ mĩario ĩyo waga tũkaria
na ugacoka ukona kumbe na kararĩ kaũndũ kahũthũ ũguo karĩ kaũndũ kanini ũguo akĩrĩ mũndũrũme wahingire ngari icio aicoka akĩmĩingĩria ndemu andũ iguĩte ũhoro ũcio ndaiguire ingĩra ngari icio kamĩkĩra ribathi agĩtonya ndemu rĩu hau rĩ andũ nĩ moranagia no ta rĩu tũngĩigua atĩ wahũra rori na haha rĩ wamĩhũra wega atĩ ngari ĩyo nĩ ĩroneka atĩ yuma thibindi makĩria ũndũ andũ maugaga atĩ yuma thibindi kĩndũ ya 200 atĩ no nĩ gatoro kau nĩ gatoro karamũgia mũkagu andũ ũĩ gairĩ toro gagaitoro ndĩmũtwarĩte kamũthingĩrĩria kona-inĩ ũkarie ũkaria aitha mũndũ ũngĩarĩrio na mũtungatĩri wanyu ũkona rĩ pang'ang'a marĩhunjagia nawe marĩhunjagia nawe alĩgũthaga irinji kuna hadithi moja naweza kupatia ya mzee mmoja kule Marekani ndio ikarita aragwĩta wa Marekani akaya na karũgano na nĩ wewe hau pang'ang'a oi. Haya, asante sana.